Mogaruruku-ini maria matafanĩtio ndundu-ini ya maminista, President William Ruto ekĩrĩte mũkondeko na mũcemanio wake na President wa kana Uhuru Kenyatta wakuĩte maingĩ, amwe aingĩ arĩa macokete thirikari-inĩ matungataga thirikari-inĩ ya Uhuru. Ministry-inĩ ya ũrĩmi ĩrĩa ĩkoretwo na ciagago mahinda kwa mahinda, rĩu ndagĩtarĩ Andrew Karanja nĩ mũikia nja, na ithenya rĩu rĩgathukĩrwo ũrĩa warĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ĩrĩa ĩrehereire wathani Mutahi wa Kagwe, rĩu agĩtuĩka minista wa gatatũ rũhonge-inĩ rũrũ mĩaka ĩrĩ ya thirikari ya Kenya Kwanza. Ũrĩa warĩ gavana wa Naikuru na kĩama kĩa Jubilee Kenya Njui, rĩu acokete ta minista wa wonjoria na ũigithia agĩtuĩka minista wa kana, Musalia Mvurya nĩ athamĩtio. Nake ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu William Kabogo acokete na federa ya minista wa ũkinyanĩria na wonjoria wa nenda-inĩ, akĩeheria Margaret Nyambura Ndung'u. Ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩrĩa ĩranyitirwo nĩ minista mũnene Musalia Mudavadi, rĩu ĩrĩ moko-inĩ ma Kipchumba Murkomen ũrĩa ũthamĩtio kuma ministry-inĩ ya mathako. Amwe a maminista arĩa meheretio iturwa-inĩ ciao matwarĩtwo nginyagia ũbarũthi wa mabũrũri matiganĩte. Margaret Nyambura ũrĩa ũranyitirire ũkinyanĩria rĩu agĩthukĩrwo ũbarũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Ghana. Ababu na Mwamba ũrĩa watigithirio wĩra rũhonge-inĩ rwa mathako ta minista acokete ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya kanjũ-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri UNEP. Ambassador Dorothy Angote ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mĩgũnda thirikari-inĩ ya hau kabere, rĩu aiyũkĩtie ũbarũthi bũrũri-inĩ wa Zimbabwe. Minista wa ũrĩmi ihinda-inĩ rĩrĩ Andrew Karanja athamĩirio ũbarũthi wa bũrũri wa Brazil, gĩturwa gĩake gĩkĩiyũkio nĩ Mutahi Kagwe. Honge-inĩ ingĩ cia thirikari, President nĩ atafanĩtie mogaruruku ũrĩa warĩ gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi agĩthukĩrwo gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ bodi-inĩ ya rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA, nake ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno Anthony Mwaura agĩthukĩrwo bodi ya Kenya Rural Roads Authority kana KURA. Kĩambi Gĩtũra na ũrĩa warĩ seneta wa Murang'a onake nĩ acokete thirikari-inĩ ya ũnyitanĩri, no acokete mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ wa Keyuri Faro, gĩturwa kĩrĩa kĩranyitirwo nĩ Olive Mugenda ũrĩa ikereka rĩake rĩrakinyire mũthia. Aya othe rĩu nĩ anene mbunge-inĩ na magerekwo kabirũ maiyũkie mathenya mao orĩo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.